Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩna rũgano rwa mwanya mũno rwa Francis Mũrĩmi Mĩano. Tamba ũmũrore kana no akorwo na wathe oro wothe ũkĩmuona. Aikarĩte thĩ ndarĩ na wathe. Ta reke rĩu arũgame. Ũyũ nĩguo wathe wake. Ta rora mĩthiĩre yake. Ũyũ aratwarithia nginya ngari. Wathe waku wambĩrĩirie ha mũrĩmi? Wathe wakwa nĩ kwaga hinya wa kũrũgama na waumire nĩ wa tene tondũ nĩ kwaga gũtiritwo polio tene, hau nĩho waumire. Na kuma rĩrĩa ndemenyire ona ndĩ mũnini Ngai nĩ aheire kipawa ngĩkorwo ndemenya ngĩmenya no njikare ta andũ arĩa angĩ. Rĩu ndambĩrĩirie gũthaka ona ndĩ mũnini ngathaka na ciana iria ingĩ, nake mũciari wakwa ndandeire onakorwo ndakĩrĩ aikarĩte wega ũguo nĩ anjigire na maica mega, nĩ amenyereire ta mwana wake na akĩnyenda. Na ũrĩa anderire na wendo nĩ ndahotire kwĩrutanĩria mũno kuma mathomo-inĩ, ngĩũka ngĩingĩra mawĩra-inĩ ngĩambĩrĩria kwĩyethera na ngĩhang'a ngĩingĩrana na andũ, ngĩkorana na arata ega makĩnyita guoko, ngĩkorana na angĩ nani mona kĩo gĩakwa matiandeire, rĩu ngĩrutanĩria, nderutanĩria nĩ ndĩkagĩra mawĩra makwa. Tamenya ũyũ athomire nginya harĩa onire aciari mena mũrigo mũnene wa ciana ingĩ akĩona amahe mweke mathome ona arĩ na wathe. Gũthoma nĩ ndathomire, harĩa ndakinyire ndiathire mũno, tondũ ndakinyire handũ ndarĩ na mũrũ wa maitũ ngĩona niĩ nĩ ndĩhotete, onakorwo ndĩarĩ na wathe nĩ ndahotaga kwĩrutĩra tũmawĩra twakwa ngona kanyamũ kanini. Ngĩkinya handũ ngiuga my brother ũcio mũnini, ũcio twarĩ twariganĩtie nake tondũ nĩ ũndũ wa wathe nĩ ndacereirwo mathomo-inĩ, rĩu ngĩkorwo nĩ twanyitana nake tũkĩambĩrĩria gũthoma kĩrathi kĩmwe. Gwakinya handũ ngĩona reke harĩa ndakinyire ngĩona ndĩrethera kanyamũ gakwa ngiuga reke nyingĩre biacara-inĩ. Rĩu kuma hau nĩ ndambĩrĩirie mawĩra na ngĩambĩrĩria biacara, ndambĩrĩirie tene mũno ndatumaga iratũ, ngiuma gũtuma iratũ, ngĩũka ngĩingĩra taũni, ngĩthiĩ ngĩthoma electrics, ngĩthoma ũhoro wa thitima, radios, hĩndĩ ĩyo ndathire Mombatha, ngĩambĩrĩria gũthondeka nginya fridges, hau nĩho ndaikaikarire rĩu thimũ cioka ngĩambĩrĩria ũhoro wa thimũ, na ngĩtuĩka bundi mũnene wa thimũ. By then twahũthagĩra maps gũthondeka thimũ, tũgĩthondekanga, ngĩkinya handũ ngĩona nĩ ndagĩa tũbeca, ngĩambĩrĩria kwĩyaka kahora. Ndahingũrire wĩra wa Shylock kũrĩa gũgwĩtwo Mombatha, o ngĩendagia thimũ, na ndakinya hau nĩndaikaikarangire na ngĩambĩrĩria wĩra wa kũgũraga ngari iria ngũrũ ngathondeka, ngendia, ngagũra rĩngĩ, ngaikaikara ngathondeka wega ngona nĩ yatuĩka standard ngendia. Hau nĩ ndethomithĩtie nginya gũtwara ngari, rĩu nĩ ndathiaga ngahoya mũndũ ngari ngamwĩra nĩ ngwenda gwĩbundithia, akanjĩra ĩno ndũngĩhota, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ngari automatic. Gwakinyire handũ ngĩoya ngari ngĩambĩrĩria kwĩbundithia kahora kahora, na kuma hau ngĩtuĩka mũndũ wamenya gũtwara biũ. Kuma hau nĩ ndambĩrĩirie kũingĩra biacara icio ciothe, ngĩambĩrĩria ũhoro wa ngari biũ, ngĩingĩra biacara iria ingĩ, na ngĩiga nduka ya thimũ ngĩambĩrĩria kwendia. Rĩu maica makoretwo mathiĩte ũguo ngĩthiĩ ngĩgeragia, na ngĩtuĩka mũndũ wendia ngari mũno rĩu nginya ciothe ngĩtukania na thimũ. Nĩkĩo nginyĩte haha na ngauga ngera andũ arĩa mena wathe matikemene, na wakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũmene. Ũyũ nĩ mũndũ ũgacĩrĩte mũno kĩbiacara, aranjĩra nĩ mwendia mũnene wa ngari Mombatha na electronics gũkũ Nairobi. Ndutaga wĩra Nairobi na Mombatha na countrywide tondũ kĩndũ ta ngari nĩ nyendagia gũtirĩ kũndũ itendagia na nĩ ngoragwo ngĩruta mawĩra ma supply na Mombatha nakuo nĩ nyendagia ngari ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njĩkaga na nĩ nĩmaga ũrĩmi mũnini ta wa ngũkũ, mbata nĩ ngeragia wĩra ta ũcio. Andũ arĩa ma promote na wendia wa ngari Rĩrĩa mũndũ oka rĩa mbere nĩ okaga na ndirĩ na ũhinga ngoro-inĩ, nĩ ndĩmuonagia ngari ĩrĩa njega, na tondũ nĩ hetũkĩire maũndũ macio mothe ma kuma gũthondeka ngari ngũrũ nginya gũkinya ha gũkorwo ndĩragũra ngari njerũ, nginya gwĩtia Japan, na nĩ mokaga ngamwĩra ũma wa ngari. Angĩkorwo ndũrĩ na idea ya kĩndũ ta ngari ĩrĩa ũrathiĩ kũgũra, okorwo nĩ ta Uber, nĩ heaga mũndũ advice ngamwĩra ĩno nĩ ĩgũgũteithia, na nĩ ma arĩa mathiĩte na arĩa magũrĩte kuma kũrĩ niĩ nĩ monete ũteithio ũcio. Na arĩa magĩrĩte kũrĩ niĩ nĩ ngoragwo ndĩ transparent ta ũrĩa andũ marahenio thĩinĩ wa media, gũra ĩno nĩ njega, rĩngĩ nĩ ĩkĩtwo kaũndũ fulani. Niĩ nĩ ndeithagia nginya customer ciakwa gũ test ngari na nga make sure. Na harĩa itaramenya nĩ ngoragwo na mechanics arĩa mena kĩndũ ta macini, agathimĩrwo akerwo ngari nĩ njega na athiĩ nĩ mũheaga service. Na no ndĩrutagĩra angĩkorwo rĩngĩ ĩrĩ Mombatha, nĩ ũndũ wa barabara nĩ aingĩ matikoragwo mamenyerete highway. Niĩ ndĩ mũndũ ũtwaraga ngari thabarĩ ndaihu, nĩ ngũtwara kilomita ona 1000 na kĩndũ. Na nĩ ndĩmateithagia nginya kũrehe ta Nairobi, nĩ ndĩmaderivagĩra nginya harĩa mũndũ arĩ safely. Ũgĩ wakwa wa kompiuta nĩ ũrĩa ndambirie gũthondeka ta thimũ tene, nĩ ndathiĩte ngĩ nĩ thiĩte ngĩ advance aga. Oho nĩ ndacokire ngĩrutĩra ngĩnyita my brother guoko, ũrĩa tũkoragwo tũgĩteithania nake, na agĩthoma ũhoro wa kompiuta mũno. Na arĩkia gũthoma ũhoro wa kompiuta mũno, kaingĩ maũndũ maingĩ tondũ ndĩra concentrate na ngari, ndĩmũhũthagĩra maindo maingĩ mũno gwethera customer kĩndũ kĩega. Na nĩ methagĩra customer na nĩ makenaga. Rĩu nĩ ndĩmũhũthagĩra mũno na ngona customer ciakwa nĩ irakena, koguo nĩ njiguaga njiganĩire tondũ nĩ anyitire ũhoro ũcio na ngoro ĩmwe na akĩnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũhotaga atĩa kũruta wĩra na wathe ũyũ? Tuoka nĩ computers, tuoka nĩ makari, agakorwo nĩ areka beyond what you can imagine in terms of kũ deliver. Nĩ ta ngari nĩ akoragwo agĩka delivery countrywide, koguo mũndũ no amuone ecirie ndangĩka delivery kũringana na condition yake, but he is exemplary hakinya nĩ hau. Wakwa ndiĩtĩkagĩra ũnjokie thutha tondũ kuma rĩrĩa ndamenyire ũrĩa ahana, ona andũ aingĩ arĩa tũkenaga namo nĩ makoragwo magĩkena mũno manyona, tondũ wathe wakwa ndwathũkirie hakiri, no kũrĩa kũnini gwahutirio, na ndionaga ta ndĩ handũ, tondũ mawĩra maingĩ mothe nyonaga mũndũ ũrĩa ũtarĩ na wathe akĩruta, niĩ nĩ ngeragia kũruta. Tondũ nĩ mũndũ wĩ kĩo, kuma rĩrĩa ndamũmenyire ndĩ mũnini, nĩ wakoraga na nĩ mũndũ wendete gũkorwo e biacara-inĩ mũno, tondũ kinya nĩ wanjĩrĩirie gũtuma iratũ taũni ya gwitũ ya Kĩangai, na andũ yani wĩra wake wothe nĩ tuge Ngai nĩ arathimaga moko make, tondũ kaũndũ gothe ahutia nĩ gatuĩkaga successful. Aranjĩra ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Ndĩna bamĩrĩ na ciana ithatũ, na nĩ tũikarĩte na wega, ciana nĩ inyendete mũno na nĩ irathoma wega, na ngahoya Ngai nĩ igũthiĩ haraihu. Ciana ciakwa itirĩ wathe, nĩ ng'ima biũ, ona maũndũ marĩa ciĩkaga maingĩ andũ nĩ mamakaga, tondũ nĩ ũkora ciana icio nĩ cithomithĩtie maũndũ maingĩ nyũmba, atĩ to nginya ngorarie hau mũciĩ atĩ ngorwo rĩngĩ nĩ kuire betiri hau atĩ ndĩraruruma. Ciana ciakwa nĩ ndĩcithomithĩtie maũndũ macio mothe. Wendo mũno mũno, mũbatiĩ gũikarania ta ũkamuoerera tarĩ your relative, ũkona ũrĩa ũngĩ treat your relative noguo ũngĩ treat your employee ama your employer. Hatibatiĩ gũkorwo na any, hatibatiĩ gũkorwo na kizuizi, ndũbatiĩ gũ treat mũndũ ũru tondũ ena wathe, ũkamuoerera ta mũndũ wanyu. Ũndũ ũrĩa wake nĩ akoragwo akĩ emphasize quality, akorwo nĩ ta ngari nĩ akoragwo amenya kĩndũ kĩu akwenderia ndũkacokia, akorwo nĩ ũhoro wa thimũ, computer, onayo kĩndũ yani kĩrĩa kĩrĩa gĩake gĩkoragwo gĩ kĩrĩa nĩ atĩ kĩrĩa akũnengera nĩ ũramenya wanengerwo na ndũgacokia, tondũ nĩ quality na nĩ ageragia kũ guide biũ hau. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ mũrĩmi? Kĩoneki gĩakwa nĩ kuona ciana ciakwa igĩkũra wega, na kuona andũ arĩa mandigicĩirie wendo ũrĩa makoragwo naguo, na arĩa matakoragwo na wendo, tondũ nĩ ũthiaga ũgakora kũrĩ andũ mombĩtwo tofauti makĩgĩa na ngoro ĩmwe ya kuga mamenyere mũndũ wothe wĩna wathe na mamũrore wega. Mawĩra makwa no ngene mũno ingĩtuĩka no mũnyite guoko makorwo ma gũthiĩ na mbere. Ngwĩciria ona tũkĩenda mataro gĩ bamĩrĩ, ona nĩwe tũragia mũno, nĩwe ũtũheaga mataro marĩa maingĩ, ona kinya arĩa akũrũ aitũ, brothers citũ, tũkĩenda kaũndũ na akorwo nĩ maũndũ ma kanitha, nĩ mũndũ wa kanitha, ona akĩhikania ahikanĩirio kanitha, koguo nĩ tuge maũndũ make nĩ maũndũ ma mwanya mũno. Nĩma atĩ wathe ti kwĩrĩmwo, tondũ angĩkorwo nĩ kwĩrĩmwo ndangĩkinyĩte haha. He has done great. Wĩra wa ma nĩ njĩtĩkĩtie watho ti kwĩremwo, tondũ nĩ nyonete na andũ aingĩ arĩa marandora na arĩa manjũĩ, ngwĩciria nĩ monete kuma kũrĩ niĩ. Kũrĩ mokaga makanjĩta hero magakena, kũrĩ mokaga services iria ndamahe magakena, na ngamera ũngĩgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie, tondũ niĩ ona niĩ mwene ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njiguaga ndahutio. Ndĩna ũira mũiganu, ona nĩ thiaga ngakora mũndũ wĩna wathe bara, kana rĩngĩ mũndũ nĩ mũkũrũ, ndingĩmũtiga bara atĩ tondũ ndĩna ngari. Ndũgamaga wega ngamũria ũrathiĩ kũ, na nga make sure ndamũtwara nginya harĩa arathiĩ. Na harĩa mũndũ wothe wĩna wathe angĩũka niĩ harĩa ena ibataro o rĩothe, ndĩna mawĩra mũiganu, arĩa me Mombatha na harĩa hothe marĩ, niĩ ndirĩ ndamarekia. Ndĩmeraga matikone ũguo hana, nginya angĩ nĩ makinya handũ makoria, hai, kokorwo na mũthũngũ ũkũnyitagĩrĩra, ngamwĩra ti mũthũngũ, nĩ kũgeria kũgiginyana nake Ngai akamũrĩka kĩoneki kĩa ngoro yakwa. Wathe ti kwĩremwo, na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo na nĩ menyete ũguo, wathe ti kwĩremwo ndarora my brother. Rũgano rwa Francis Mũrĩmi Mĩano ũrĩa agĩire na wathe, gũthoma, kũingĩra biacara-inĩ na kũgacĩra na njĩra nene. Ũcio nĩ ũira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.